Nĩ gĩko kĩarĩ na magigi kĩa murutwo ũrĩa warĩkĩtie gwĩka kĩgeranio gĩake gĩa KCPE Juliano Kanyonyo ũrĩa wakorirwo akuiriire kwao mucii tarĩki 18 mweri ũyũ. Rĩu Ekuirwo mugwanja arĩa makuruhanĩtio na gĩko kĩu nĩ marĩkĩtio gũikio ngono na gukinyio mbere ya igoti rĩa Kandara kaunti-ini ya Murang'a niguo gwĩtĩka thitango ĩrĩ magũmĩire ĩgĩmainie na gikuu kĩa Kanyonyo. Pesa 10,000. Kurerikana Ekuirwo acio mugwanja arĩa marĩ gatagati-inĩ ka ũkũrũ wa miaka 16 nginyanagia miaka 20 nĩ akuma thukuru wa secondary ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩu na arĩa mathitangĩirwo na kũherithia na thutha ũcio kũraga murutwo ũcio wa miaka 15 mũthĩ wa kiumia tarĩki 18. Kurerikana Kanyonyo akoretwo agimara na ndahonete na kuria akorirwo akiuma muhuyu kanua na matu gugĩcirĩrio hihi nĩ irio njuru aheirwo nĩ Ekuirwo acio nyũmba-inĩ gwake. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 6 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.